Arimi a macani guothe bururi-ini ni makũngũĩire ũhotani mũnene wa kũrũgamio kwa ithurano cia directors a ithĩi cia macani iria ciratanyĩtwo gũtabanio ica ikuhĩ. Nĩ thutha wa arimi kũnyitana na kũhoya igoti kũrũgamia ithurano icio, itua rĩrĩa rĩratuirwo mũthenya wa ira igoti-inĩ rĩnene rĩa Mombasa. Cira ũrĩa wekirwo appeal nĩ andũ atatũ, ũmwe nĩ CS Munya, CS wa Agriculture na AFA, Agriculture and Food Authority, na Attorney General, na igoti rĩa High Court ya Mombasa rĩroiga gũtirĩ ithurano Kenya ithurano cia matinga marĩa mothe mamanijagwo nĩ KTDA. Ithuĩ tũkĩrĩ haha ũmũthĩ twĩna gĩkeno mũno. Arĩmi makiuga no mũhaka mangĩrekire ũguo tondũ rũhonge rwa wendia wa cai bũrũri-inĩ KTDA nĩ rwathire igoti-inĩ kũrũgamia mawatho merũ ma macani kũrutithio wĩra marĩa mangĩrahotithirie mũrĩmi kũgĩa na ũrũgamĩrĩri mwega. Na njĩre arĩmi maikare mengangarĩ matue macani ithurano tũgũthurana ti regulations na tu support Uhuru president witũ na reform iria maroka nacio na Munya nigetha tuhote gĩthi na mbere nigetha mũrĩmi ekĩrwo mbeca. Nĩ twegwire ũndũ wĩna gĩconoko tukiona senator wetu Honorable Peter Njeru Ndwiga ũrĩa keuthurĩtwe ni Senate aita chairman kana mwene gĩtĩ wa kamiti ya ũrĩmi agĩtuĩka nĩ wathiĩ makanyitana na magavana kũrĩa Mombasa na agakorwo akĩthoma resolutions cia magavana ũrĩa matua atĩ o nĩ maregana na resolutions kana mawatho marĩa marekĩrwo nĩ Munya. Nĩ itua rĩkenetie nginya arĩa marahũranĩra iturwa ici cia directors. Nĩ tũrarũgamaga tũrĩ hatĩka-inĩ nene mũno ya kĩndũ gĩtagwo unfair playing ground kana kũndũ tutaigananĩirio ũrĩa tũracindana. Na gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ ithuothe rĩu akorwo tũgũthiĩ one grower one vote nĩ tũkũingĩra hatarĩ thĩna ona hanini. Arĩmi makĩrohia kũiguĩrwo tha nĩ igoti kuona matũrĩte na mũcayo mũnene wĩgiĩ marĩhi ma macani. Jaji ũrĩa ũrarũgamĩrĩra arĩmi a macani thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ nĩ history nene mũno kuona atĩ jaji ũcio KTDA ĩrageranirie nake ĩraremwo, na tukauga nĩ wega mũno tondũ thirikari nĩ rahotire kũrũgamia ithurano ciothe cia katero ya KTDA. Nĩ mũramenya nĩ tũkoretwo tũgĩ-complain atĩ magoti matiratũthikĩria tũrĩ arĩmi a cai, no igoti thĩinĩ wa Bomet na Mombasa nĩ maraiguire kĩrĩro kĩa mũrĩmi na mararũgamia ithurano ciothe cia KTDA Kenya handũ ya rũma. Ihoya rĩao rĩ thirikari ndĩkae kũregeria kamba harĩ gwĩtĩka mbu ya mũrĩmi wa macani. Wakĩigua kamũhũ wa ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.